kabi unduire muhituke ni mahinda no wingirite gwitu gikuyu-ini na njira nene muno kwigira meri kuria witu kwigira meri na maundu maria marahunjio na guku icagi-ini ri ni andu aya ni andu marute mburi nigetha makihone na maundu maria marahunjio na guku ri ni ati ndona ngatire kuria ona thiku ici nginya andu aya nini ri ona mundu angirtike na murimo Facebook kana kwariku kana TikTok ri uiguaga mambia kuga hizi ugonjwa ajitafute ajue alikosea wapi. Haya ni ndikona thina na maundu macio no thina wakwa na umwe tu unduire muhituke ni mahinda no gucokera ringi ni wingirite gwitu gikuyu-ini na njira nene muno na andu no kuhingicwo marahingicwo andu no guthina marathina andu no mburi mararuta andu no magongona mararuta tororaga mburi cie buti uiguage kona mburi ukarigagwo ngari ranunga mburi neke na bibi wahingura buti ati nigetha ugetha kuria kuri rutiro igongona na ni uru muno gukinya handu tugakoragwo ati maundu maria turahunjia ri ni maundu maria mahitukitwo ni mahinda gutire uru mundu gukorwa akimenya gutire uru mundu kwenda unduire wake gutire uru ona hanini no indiri hindi ria maundu megie unduire muhituke ni mahinda matonyerera rurire rumwe mabiria gukoragwo na ithito mabiria gukoragwo na ngai cia mihianano mabiria gukorwo magitikagia morutani mahitanu andu acio mari ta rurire ni kuhuka mahukaga ndikuongerera undu ungi ngukinyia hau no andu aria magire ni gukorwo magita rurire into order nigetha tumenye mwerekera taru meru ni kuri andu metagwo njuri njeke tuiguaga maragia na mwario umwe kuria gugwitwo githini tuiguaga ni kuri kuria jaru-ini ni kuri guku gwitu gikuyu-ini na kwanerwo nikuo kwi ikundi iria nyingi muno cia unduire imwe njega na imwe njuru na tuge uhoro wa uma ni ati kuria maundu mamwe ti gututeithia maratuteithia nikyo wiguaga atiriri maundu mothe no mari wega wamo na uru wamo kwi maundu mathaka muno ona maunduire wa gikuyu tari uria tuguthie ruracio tukanywa curu andu makanywa murati na makenete me hamwe ciana igatuika ni cia rathimo no riria twathie tugatuika ati riu twacokerera maundu maria matutuirie nduma-ini ma kunyururia na kwanja kwagira mwana wa kairetu gitio rwa gutuika ati riu ni ithuĩ turambie kumera uria megwika na magatuika ati nginya ni tugucoka ithuĩ turi ciana ciao ati ni tondu uria tumenyire unduire witu tugacoka gutuika ati twakuruguria nginya aciari aitu a mami witu twamagira gitio mutumia wa gukuire agiguciara agacoka gatuika ati riu we no ri mwira uria rithie kurua no uria rithie ngagwika atia kai tutekwirumirwo ithuĩ o guku tukiona atari itheru kugwatwo ni kirumire ni mundu wothe utaheaga muciari wake gitio ni mundu wothe na hari ga trend gacokete nyoka bi tondu maundu ni maingihire muno ri anake riu macungagirwo gwika ciiko ta icio uragweta anake itu mathiaga kunywa njohi cikiritwo nguo cia manyina mao na masista mao na atumia ao ingi cina maundu mangi mena magigi urekei twicokaniririe tuyurie ni kuturora na irera icio hituke ni mahinda tondu ciekuo nyingi ni nyonaga andu acio guku na ni ingi muno rekei tucikumithie na njira nene muno ni thinashara hitukitie ndagika sheshe ni hakuhe nawe.